Muthenya wa Sunday. Hey. Newega. Nikigoco. Hey. Wewe. Aha. Cheza kidogo. Aha. Wewe. Aha. Haya. Newega. Asante. Wow. Yes. Hallelujah. Yes. Hata Roho ametembea kwa Apostle Job. Roho ametembea kwa Apostle Job. Yes. Na Roho akitembea Ameshuka. ameshuka Na amesema mambo yote ni tiki. Yes, nikiria. Aigara ini nikiria. Yes. Guko ne gwa Kameme TV muthigi wa ruriwe uratirorera wi kuriori. Asante sana. Kigoco ni gia Sunday, every Sunday kwambĩrĩria thaa mũgwanja nginya thaa kenda. Kigoco ikorwo kihana ũguo gũkũ gwa Kameme TV muthigi wa ruriri, na ni mũtongoria wa kigoco getwo Martin Janet kana HSC Martin Janet. Kũrĩa guothe ũragĩtwĩrorera kũrĩa nenda-inĩ cia Facebook, wathi page ya Martin Janet ni ũratwona kũu HSC Martin Janet HSC ni ũratwona hau wega. Arĩa me kũrĩa YouTube ya Kameme TV Kenya kũu guothe twĩ live, arĩa me kũrĩa YouTube guothe ni marakorwo magĩtwĩrorera, arĩa me nja wa bũrũri tukamũrũmbũiya na njĩra ĩhana ũguo. Na ngũririkania atĩ ndagĩka iria itigarĩte nĩ nini mũno, nigetha nengererie mundu umwe ciringi 300, nigetha nengererie mundu umwe ciringi 300, na ni undu muhuthu muno haria thiini wa paybill number ya 919155. Ndagika icio itigarite waga kwamukira 300. Ndukigerie munyaka ucio, ndagika icio itigarite ithaa ria mbere wamukire mbeca icio farifari guku gwa Kameme TV muthigi wa ruri. Andu 20 o mundu 2020 kuri mundu kwamukira mbeca icio guku gwa Kameme TV muthigi wa ruri. Thank you. Aria me mitambo-ini ngona message ni nyingi muno. Ngairo murathima na mwike maundu mego na makirathimo, na ari othe muratutumira message turaciamukira haha na tukaigua wega muno. Aria me kuria nenda-ini ngairo murathima, ni mwiraga andu manaingiha kuingiha uria twikaga no kumunengereria ugoci kana kumunengereria kigoco, tondu nikio giturehete haha na tukaigua nginya kiugo kia Ngai ya ithaa riri na ithaa riu ringi twakorwo tukigua kiugo kia Ngai. Na ndiramenyaga na ndungata ya ithaa riri ni kinyite. Wow, ndona ni aingira uguo na riu arikitie kuingira hatiri undu ungi no kumuingiria ndagika iria tunengereria kiugo. Na umuthi turahunjirwo ni mundu moto sana. Yes. Moto sana. Kuna siri ndani. Ainaga Israeli. Ina gwiciria roho ni acera harima. Umuthi twina Bishop Kiama. Yes. Wa kuma kuria Keno. Yes. Kuna siri. Kanitha wa bottom map. Yes. Driver. Kuna siri ndani ya nduma. Odari itheru. Yes. Kuria nenda-ini ndio mamui. Riu umuthi anasemea kuna siri ya kuna siri ndani ya nduma. Kuna siri ndani ya nduma hapa kwa Kameme TV. Hakuna duma. Muthigi wao na hakuna duma. Ndani ya siri. Hakuna duma hapa. Hapa hakuna duma hapa ni tunatoa siri. Hapa tunaitoa yote. Tunatamburukia. Kutamburukia. Inafika mahali na amezaliwa kule Nakuru. Yes. Ani Mokorino. Yes. Na ni Mokorino digital ndari itheru uyu. Nginya ni akwiraga woka na ya mwiri. Anakunyorosa. Na woka na raho. Anakukagua. Yes. Haya, ndagika cigana ona nĩ atũmũingĩria no ngũririkania gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwa Martin wa Janet. Teng'era harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwa Martin wa Janet rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega tukiaranĩria na Jesũ. Nĩtwora roho nĩ aiga tũcenjie rwĩmbo rũu my producer nĩtũtwaranĩte wega. Nĩ kũrĩa Martin nyĩmbo nyingĩ nĩguo nyĩmbo cia naingĩhana na wega rũrĩa tũrekĩra ũmũthĩ rwĩtagwo atĩrĩrĩ kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega nja-inĩ ciaku ngũka naogo nako kanua gakwa kaiyũire ngatho no rĩ wega ũmenye nĩngenete kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Na andũ 10 arĩa megwĩkĩra rũgambi rũu akorwo na thimũ yaku tamenyite andũ 10 nĩ mekwamũkĩra o mũndũ ngiri ĩta credit. Ũkũhinya thimũ yaku *811*332# *811*332# ũndũmĩre kwĩ namba ya SMS ĩrĩa ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328 846 0723 328 846
na niguikiria credit gya ciringi ngiri imwe arata aku maiguaga rwimbo ruru kina thiini wa thimu-ini yaku tuingirie Bishop Kiama. Ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash origi oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ni tutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku Huku ni gwa Kameme TV muthiki wa ruri twambe tukaribise Bishop Kiama abe atu introduce kire aturehera nigetha ndagika icio ingi ngoro ngethana muhotani na ndagika icioigutigara nigetha tuthi na mbere na kiugo kia Ngai kia ndagika nini muno niwe othire kanitha nayo tanagithie ukoro wi murumbuiye thiini wa Kameme TV muthiki wa ruri. Bishop Kiama, Asante. karibu sana my brother. Thank you. Guku gwita gwa Kameme TV. Thank you. Muthiki wa ruriri. Niguo. Na riu uronekana kwanyu. Ukonekana Murang'a, ukonekana Keno, ukonekana Nyandarua, ona Naikuru, ona nja ya bururi. Amen. Kuri andu marakwirorera. Ndukimaririkania ritwa ryaku kana umere ritwa ryaku ucoke utwire waturehera kidagika icio. Niĩ njĩtagwo Bishop Kiama kuma kũrĩ itũũra rĩa Naikuru ngarererwo kũndũ gwĩtagwo Olkarau taũni. Yes. No thaa ici hunjagia harĩa Keno hau Kabati. Woka nĩ ũgũkora kanitha wĩ hau kũ nĩ kũndũ ngatagĩra. Amen. Na mahinda-inĩ maya nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa gũkũ kĩgoco gĩa Kameme na ndoka na message tu ĩmwe kana igĩrĩ mũndũ wa Ngai ũthikĩrĩrie wega thĩinĩ wa maũndũ marĩa twanakorwo tũkĩgerera kana moritũ marĩa tũragerera. No korwo he mũndũ wĩ hau ũragerera ũritũ kana ũragerera mathĩna kana mũndũ wĩ hau wĩna moritũ maingĩ mũno. Ũguo message ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya mũndũ wĩtagwo Saũlũ hĩndĩ ĩrĩa anyariraga kanitha wa Ngai. Ũguo direct tondũ ihinda na mathaa tũingire kiugo-inĩ nĩ atũmwo ithatũ mũhari wa atũmwo kenda mũhari wa gatatũ. Atũmwo kenda mũhari wa gatatũ. Mũhari wa gatatũ. Ngona ti twĩharĩrĩirie mũno nigetha tũthomere. Nĩguo. Karibu sana. Atũmwo kenda mũhari wa ithatũ ĩkugo narĩ rũgendo-inĩ akuhĩrĩirie Dameski-rĩ. Narĩ rũgendo-inĩ akuhĩrĩirie Dameski-rĩ, o rĩmwe ũtheri ũkĩmwarĩra na igũrũ ũkĩmwarĩra mĩena yothe. Amen. Namba 4 akĩgwa thĩ na akĩigua mũgambo ũkĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Namba 5 Saũlũ akĩũria atĩrĩ, nĩ weũ Mwathani? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariraga. Ngai arathime ciugo ciake, Mwathani arogocwo. We ũranjĩrorera nawe ũrathikĩrĩria. Maandĩko ma Ngai mauga arĩ rũgendo-inĩ agĩthiĩ no ũtheri wa Jesũ ũkĩmwarĩra kuma igũrũ ũkĩmũria, akĩigua mũgambo wa mwaria akĩmũria, akĩũria we nĩ weũ? Akiuga ũtũraga ũnyariraga wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ me rũgendo-inĩ no rũgendo-inĩ rwao matũraga manyariragwo nĩ roho wa Saũlũ. Rũcinĩ kana ithaa rĩrĩ kana mandagĩka-inĩ no harĩa ũratũthikĩrĩria, either nĩ rũcinĩ kana nĩ hwaĩ-inĩ kwanyu, roho ũrĩa ũtũraga ũkũnyariraga wa Saũlũ Ngai arocemania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa ũtũraga ũnyariraga mũtũrĩre waku Ngai arocemania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ Saũlũ aratũrĩte anyarirĩte andũ a Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa aracemanirie na ũtheri wa Ngai, rĩu nĩ kũrĩ Saũlũ mũhonoku wĩkuo no nĩ aratũra anyarirĩte wĩra wa Ngai. Martin wa Janet, Saũlũ ũyũ nĩ aratũra anyarirĩte ũtungata wa mũndũ, na roho ũcio nĩguo tuoka kuga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Roho ũcio no nginya ũgwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ministry no nginya cirũgame, wĩini no nginya ũrũgame, ona twarumwo na twacambio, ona twaigĩrĩrwo igenyo, gũtirĩ ũndũ ũtegũtherema. Nĩ tondũ Saũlũ nĩ arĩkĩtie kũnyitwo, Saũlũ nĩ arĩkĩtie kũnyitwo. Ĩtĩkania na niĩ nĩ mũnyite. Saũlũ wa gũthũkia ihiko, Saũlũ wa gũthũkia mũtũrĩre nĩ mũnyite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũtararĩ na hope ya mũtũrĩre, we ũtararĩ na hope ya kũmenya harĩ handũ Ngai aragũtwara. Ona ni mũthenya ũmũthĩ ndiĩciragia no ngorwo haha, no Saũlũ aranyitwo, arerwo mũndũ ũcio no nginya athiĩ. Ũguo ndungata cia Ngai, roho wa Saũlũ
no nginya uri nyito ate muraika wa Ngai amurugamirie kimuria Saũlũ nyariraga niki ugikoroka hau hau gakienda Saũlũ ndaigana kuona no uramwariria ndaigana gwiciria no uramwariria uguo roho ri oturaga kunyariraga mundu wa Ngai roho wa Saũlũ ni muru muno na Saũlũ akoragwo muhonoku na Saũlũ anyariraga ndungata cia Ngai Saũlũ anyariraga andu nginya kuria ng'enda-ini riu kuma umuthi ruhiũ rwa njora rwa Ngai Saũlũ ndakanyarira andu a Ngai ringi thiini wa ritwa ria Jesu haria hothi urakinyanga kinyanga wina ucamba wa Ngai kinyanga wina uhoti wa Ngai kinyanga wina thayo wa Ngai menya ni uguthie haraihu gukira hari uthiete tondu ngihota gutengerania na kirathimo kia mundu Bwana asifiwe sana wi oraina ina biu wi orahutia biu tuhutie wendani na thayo tugie ngwataniro ikurehe gutoria tondu Saũlũ ari na ndungata no stigana kumuona no uramwariria we waragirio ni Ngai aririo biu we oteithanagia biu tigana nacio mararia muini wa rwimbo iniria kiuga atiriri aria menjire Samsoni njuiri matiairaga ni kamerenge tigana nao icio ni mbo irarigo kuri andu makuite ngoro ni guthikiriria miario ya andu kuri andu makuite ngoro ni guthikiriria andu uria maroiga no ndoka gukwira umuthi roho cio rakunyariraga thiini wa ritwa ria Jesu tiga gwitigira ni gukorwo muruthi wa Juda Ngai uria uturaga muoyo ari iguru riaku ndwario winayo nethire thiini wa ritwa ria Jesu Saũlũ araturite anyaririte andu a Ngai no menye Saũlũ ari okuo nginyagia umuthi uyu andu a Ngai Saũlũ ari okuo mundu murathime Saũlũ ari okuo na ni wogiragia ministry thie na mbere na Saũlũ ari gatagati gaitu no twamukura na tumweherere rugendo ruthie na mbere rutire rurakinya muthia mandiko mangi muga thiini wa Johana 14 ndathire kumuthondekera cikaro na ciarika ni ngoka gitu gitirikite tutigocete na tutihunjitie uguo roho ri uratunyariraga roho ri uranyarira ciana citu roho ri uranyarira andu aitu roho ri uranyarira ndungata thiini wa ritwa ria Jesu tareke nguorote we Saũlũ ni we hari uri Ngai araiga atiriri Sunday ya muthenya umuthi ni Sunday yaku ya guthira ni Sunday yaku ya kuhurukio thiini wa ritwa ria Jesu riu no nginya wirire ukiendaga no tekwenda riu no nginya utujoini ukiendaga no tekwenda ni tondu Ngai araria kaiga Saũlũ araturite anyaririte wira wa Ngai araturite anyaririte kanitha araturite anyaririte andu aingi uguo tutiretha Saũlũ kuraihu Saũlũ turio nake no Jehova Ngai aroiga roho cio ni mutomu thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah uguo wakoina inavio ndoka kumumiriria ndungata cia Ngai ndoka kumiriria mundu urathikiriria ati no nginya twike uria Ngai atwathire no ti uria mundu ekwenda hallelujah Bwana asifiwe hallelujah ni tondu ni kuri na hinya iguru rigie mandiko macio ni kuri na hoti iguru rigie mandiko macio ni tondu Jehova Ngai egite-ini Saũlũ aturite anyaririte nginya kanitha wa Ngai Saũlũ nekuona tha ici Saũlũ anyariraga Ngai agietha giikaro kiria atangiona ndungata cia Ngai ndukanatengeranira kirathimo kia mundu kiria Ngai akuhete iganwo nikio ndungihota kuhika kugia kana gatari karoka uguo no nginya ukiriririe ruo na ruo ruoka ndukaruthikiririe wetindika thiini wa ritwa ria Jesu ti ihinda ria guthikiriria ruo ti ihinda ria guthikiriria mbwe aca ni ihinda ria kwira Ngai njireno wa ndemera ndemihuthire uria kwagiriire na mundu othe ahuthire kahinda gake uria kwagiriire thiini wa ritwa ria Jesu Saũlũ ni ararutire wira mwaganu muno o nginya hindi iria aranyitirwo ni guoko kwa Ngai landa mundu ucio gwitwo Saũlũ twamunengera guoko kwa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu hatari gwitigira ndwari iria winayo ucio no roho wa Saũlũ bara iria winayo no roho wa Saũlũ irumiri urarumwo no roho wa Saũlũ thiini wa ritwa ria Jesu bara iria winayo ni roho wa Saũlũ murimu winaguo ni roho wa Saũlũ waku gutangika ni roho wa Saũlũ wira waku kwaga gutherema roho wa Saũlũ my goodness na niguo tuoka gutangathira na kudecree mweri wa mugwanja ugithira roho cio wa Saũlũ ndagika-ini ino ukome no huruke weterere muthenya wa cira thiini wa ritwa ria Jesu etagwo Bishop Kiama
na ndaragia muno uyu ni mundu mugi. Yes. Sauro nyariraga niki utheri ukimwarira akigwa hau na riria ari njĩra-inĩ agĩthiĩ utheri ukimwarira akigwa hau riu ni kugwa kugwa utheri ukumwarira agwe nake agwe oro hau hapo tamahe namba ya thimu na tumahoere tondu Sauro ni aragwa gutiramakania maria urahitukira gutiramakania andu maraiga ata iguru riaku kiugo kia muthenya wa umuthi kana ithagumia ria muthenya wa umuthi raiga Sauro ni aragwa na Sauro ni araninwo. Amen. Karibu ndungata ya Ngai. Namba yako ya thimu ni 07 17 561 415. Micokere ringi kahora haria 07 17 561 415. Na Ngai wa muoyo amarathime. Wamena kanitha wi kuria. Kanitha wi haria handu hetagwo Kabati. Hau niho ndungataga. No gwitu ni kuria Nyandarua. Kuria ngiuga ni kuma mina baba mari. Wagicoka ndukigeithiria shirika kuothe. Nigumageithia. Ona your wife. Nigumageithia. Ni shabiki wa tabarire no muno. Niguo. Na twana twaku tuothe. Ona mageithia tha ici me TV ni maigue wega. Amen. Ni ndageithia mundu itagwo Grace Joki. Na twana twakoge gwitwo Valentine Nyambura na John Mwangi na aciari akwa megwitwo Moses Gacaja na Miriam Wanjira na aria othe tuciaranirwo na aria maranyona na aciriko othe a kanitha uria wa kuria gwitu itagwo Bottom Up New Akorino Ministry ndamageithia othe thiini wa ritwa ria Jesu na ndimere Ngai wa muoyo marathime na matungatire na ningenete ni gukorwo ndi guku matini na Ngai wa muoyo amuturie na aguturie hamwe na timu yaku na nitukuhoyagira kaingi Ngai amutheremie ni tondu wira uyu ni mwega. Amen. Mundu waigo muririkanie namba yaku. Namba yakwa ni 07 17 561 415. Ya mwisho riu 07 17 561 415. Thank you. Yes. Thank you Bishop Kiama. Amen. Nitukwendete turaikaraga tugigwitaga ugatuhe ciugo ta icio nitio tugakena. Asante. Ithaa ria mbere ni rwa riu rikiinikirira nigetha tumaga tuthie bureki tucokererie na kigoco nguririkanie nyuma na muhotani wa PB number ya 919155 guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri jikiria na haha uguo nigetha akonifamu kana ni amukira mbeca turugeitha nigetha twarikia kuruga tucokererie ndiramenyithio no turugeitha tucokererie na muhotani ithaa riu riki twende. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma bet yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa bet yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto,
25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nĩ wĩtambũrĩte harĩ kũhũra nguo. Nĩ tũgacemania harĩa Ndũnyũ Ndagũrĩti, thabuni wa Ushindi. Nĩ marakũhe mweke wa kuonania mũhũrĩre waku wa nguo. Tũgũkorwo we nĩ ũkahotana ngerenwa ya Ushindi. Ushindi Eco Tops. Ushindi nĩ thabuni ũrutaga gĩko gĩothe nginya kĩrĩa kĩnyitu na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ushindi Eco Tops. Tugucokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa tatu atatu ni mokite thiini wa giikaro giki ni mekite maundu maingi muno matha guka kuhe kiugo kia encouragement kwi orphans na Rafiki Aids Ministry na riu koguo ni tondu wa uteithio na support ya tatu atatu na ni tuonete indo nyingi iria igututwara slightly above 3 months na riu koguo Ngai angirweka wega tatu atatu na ni twatinda muthenya mwega na ciana citũ nĩ ikenete mũno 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 mũno. Thengiũ mũno andũ atatu atatu. Ngai amũrathime na ona monda gũka rĩngĩ mĩrango yothe nĩ mĩhingũre. Thank you muno ithari nĩ rĩa kerĩ narĩo na nĩ rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno tondũ tũkaga ha mathaa merĩ tũkambararia rĩtwa rĩa Jehova tũkamũnengereria irio ciake tũkamũrĩa nĩ agĩrĩire. Ithaa rĩa kerĩ nĩ wa rĩu na hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkũnyita ũgeni gũkwĩra karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa ndĩnamo ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ gũkũririkania ndĩna mũhotani ũngĩ ũmwe wa 300 na ithaa rĩu rĩa mbere nĩ twarĩkia gũkorwo tũkĩnengereria mũndũ ũmwe 300 na twekĩrĩra andũ 20 o mũndũ 2020. Rĩu ithaa narĩo rĩrĩ rĩa kerĩ ũgeria mũnyaka waku wĩ PB number ya 919155 geria mũnyaka ũyũ wĩ PB number ya 919155. Oho ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩ ngwethana na mũhotani wa ciringi 300 nĩgetha confirm kana nĩ amũkĩra mbeca na mwerekera wako ũkorwo wĩna mwerekera ũcio kana ũkorwo na mũhotani ũcio no wega oni confirm ĩrĩ haha ũguo thĩinĩ wa screen-inĩ na andũ mathi na mbere na kũgeria mũnyaka ũyũ rĩngĩ retwo Dorothy Wacera. Dorothy Wacera. Yes. Dorothy Wacera niwe warĩkia kwamũkĩra 300. Dorothy Wacera ũcio niwe wamũkĩra 300. Dorothy eku. Hello. We mwega Dorothy? Ndi mwega muno. We mwena ũrĩkũ my sister? Niĩ ndi mwena wa Gakoe. Mwena wa Gakoe. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Gĩkĩ nĩ kĩgoco gĩa Sunday Kameme. Harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ithaa rĩa thaa 7 hau ũguo. Nĩ harĩ ũndũ ndeka. Weka atĩa my sister ndũgĩtũririkania ũrĩa weka? Ndathi gwĩte bill ya 919155. Ndekira account Kameme ndacoka ndekira ciringi 99. Maita maigana? Ndekira maita mana. Maita mana? Rĩu wewe wĩtĩkie mũririkane tondũ uga 100 rĩmwe. Merĩ. Matatũ nĩ maku. Wow! Nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na thaa ici tũraria ũguo wĩna 150 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Nĩ ndaciona. Na icio ingĩ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo ica ikuhĩ. Thank you so much. Ngai amũrathime na ndakena muno. Thank you Dorothy witũ. Thank you. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Nĩngũthiĩ na mbere. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme, mũndũ ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere, onawe geria mũnyaka ũkorwo wĩ wa kerĩ, na no kũgeria mũnyaka gwĩ PB number ya 919155. No kũgeria mũnyaka gwĩ PB number ya 919155. Account nĩ K. Ugeria mũnyaka ũcio wa 300 niĩ na nĩ weterere ngũhũrĩre thimũ toguo ndahũrĩra Dorokath na ohorĩ na kwĩna bonus ya ciringi 20 andũ 20 tũkĩgeria mũnyaka ũcio na wakwamũkĩra mbeca icio fari ithaa rĩ narĩo rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai nginya ciĩhande thaa 9. Ikarania na ithuĩ no twĩre wĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa SMS nĩ ya 21182 na arĩa othe marĩ mwena wa Facebook karibuni tena arĩa maratũrĩa marĩ nja
ya bũrũri Germany ona kũrĩa UK ona kũguothe Ngai witũ ro mũrathima no kũrĩa America inyuothe nĩ tũmwendete inyuĩ mwathire gũthũkũma mĩena ĩyo Ngai witũ aromũtongia kĩrĩa gĩothe mwathire gwetha na nĩ ngwĩrĩte mwĩroreri witũ atĩ twĩna kambuni ĩtagwo WorldStart na waya nao maratwara andũ mabũrũri matiganĩte hihi nĩ wĩriragĩria gũthiĩ rũraya ũgakerirĩria gũthiĩ gũthũkũma na kũu kana gwethera andũ anyu kĩndũ na hihi nĩ wathomire na nĩ wendaga gũthiĩ gĩthomo gĩa gũthoma na kũu Canada kana UK na mabũrũri mangĩ maingĩ WorldStart nĩ ĩragwethera wĩra ũyũ kĩrĩa ũrabatara gũka kũrĩo no kwaranĩria nao akorwo ndwĩ na passport magakũrũgamĩrĩra ona visa makarũgamĩrĩra ona medical na mamieke ya mawĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩkuo kĩrĩa ũrabatara no gwĩkinyia akorwo wĩ drive akorwo wĩ mũndũ wa nyũmba akorwo wĩra wothe wĩriragĩria kũruta ndũkaigua kĩmaka wĩra wothe nginya ũrutagwo gũkũ gwitũ Kenya mabũrũri maya mothe nĩ marenda aruti a wĩra no kambuni ĩno ĩtagwo WorldStart nĩyo ũkũrũmĩrĩra nĩgetha ĩgũtware akorwo na passport aranĩria nao maũndũ mamwe mothe megũkorwo marĩ mega namba yao ya thimũ nĩ ĩno hũthũ mũno nĩ 0702 236 949 no mahure namba ĩngĩ ya thimũ ya 0769 087 878 waranĩrie na WorldStart nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwĩgĩra wĩra mabũrũri maya manja ma rũraya na maũndũ makorwo mahana ũguo thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩtagwo WorldStart na reke gĩkwĩre twĩna mũruti ũmwe wao gũkũ na ũkĩmwarĩrie ũgwĩtwo Royce Mwangi yes nĩ ndũkĩmere harĩa ũmere WorldStart rĩ atĩ we ũyũ mũrutaga wĩra kũu nĩ mũruti wa wĩra kũu na mũndũ ũngĩenda gũtwarwo rũraya kana UK Canada mabũrũri matiganĩte yes ona no akwarĩria direct no ũnjarĩria direct kũhũthĩra niĩ ndĩ mũruti wa wĩra kambuni ĩyo ya WorldStart tũtwaraga andũ arĩa me jobless gũkũ Kenya tũkamatwara Canada UK na Australia na ũngĩenda kwaranĩria na niĩ direct ũkũhũthĩra namba 0706 366 133 0706 366 133 wahũra namba ĩyo nĩ niĩ nguoya na ũngĩenda wega Martin ona kaba ũke ofici-inĩ direct ũrie Royce Mwangi eko nĩ ũgũka gwĩkwo consultation nĩgetha ũhote kweretherwo into details kũrĩa ũrathiĩ na hũra namba ĩyo nĩ ũkũmwerethera wabici direct kũrĩa ĩrĩ eni harĩa Absa Pension Towers good Loiter Street hatirĩ ũndũ ũngĩ eni rĩu nĩwakiona rĩu we wĩ hau wĩna mũnyaka tondũ no ũhũre Royce Mwangi na maũndũ mau makorwo me mega na agĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarwo agakwĩra nĩ mbeca cigana na warĩha nĩ mĩeri 3 maũndũ mau mothe magakorwo mahingĩte na ũgakorwo umagarĩte wĩra ũrĩa we mwene wĩihũrĩtie thĩinĩ wa contract iria wĩihũrĩtie na ũgakorwo ũgĩthiĩte wĩra ũcio no kambĩrĩria kuona mbeca gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩ ithaa rĩa kerĩ Ngai ro mũrathima na mwĩke maũndũ mega na makĩrathimo ngamũkĩra message nyingĩ mũno na ndakorwo ndakĩmwĩra onani Martin wa Janet ndina ciringi ngiri ĩmwe ithaa rĩa kerĩ andũ 10 o mũndũ ngiri ĩmwe o ĩta credit ngũikĩria ĩta credit we wĩkĩra rwĩmbo rugaga atĩ njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa Ngai ũire ngatho no rĩ wega ũmenye nĩkenete kwaria manĩtũ twaranĩte kwaria manĩtũ twaranĩte rwĩmbo rũu wekĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arataku marĩhũraga makaigua rũkĩina wega na nĩ ũgakorwo ũnjikĩtie mbere ngwĩraga akorwo wĩ cambĩki yakwa rekaga nyĩmbo ta ici cigakorwo cikĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na nĩ ũkanjikia mbere ngaigua nĩ mandĩ na macambĩki na ũrahihinya thimũ yaku *811*332# ũrahihinya thimũ yaku *811*332# weka ũguo he message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328 ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723 328 andũ 10 ithaa rĩrĩ ũrĩa wĩ nayo agwĩkĩrĩre credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe ĩtagwo gũcokeria ngatho tageria mũnyaka na kamwerekera wakwa kuonererie tũcokerie na rwĩmbo Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega rwĩta skiza ya thimũ yaku oya thimũ yaku hinya
811 star 332 hash. Origi, oya thimũ yaku, hihinya star 811 star 332 hash. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet. Nĩtũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Gacokia ngatho muno aria marekira rugambiru na aria marekia message ciao. Thank you muno aria marani support. Wika uguo ni gwikia Martin wa Janet mbere uguo kuhinya thimu yaku star 811 star 332 hash. Rugambiru etagwo kwaria mama. Nitutoranite wega arata kuma kaigwa rwimbo ruu rukiina thiini wa thimu-ini yaku na wathi haria YouTube ni ukuruona rwega rwitagwo nitutwaranite wega na we niwe ui mutwaranite na Ngai atia ni tondu kumagara na gucoka to Ngai na gukorwo ino gima mwega wa mwiri no Ngai ona gukorwo hana uguo hana gatakiri Ngai uyu utureheire kana gatuhe mihumo miega ya gutuma tumugoce herubo ndaigwa rukiina thiini wakwa rwitha ati ni wega Ngai ndu maiko maria unjikeire ni wega Ngai woi ni wega Ngai ni maria mothe Ngai nu igukorwo wi muoyo ucio ndu wakwira mwathani wega magukorwo ino gima mwega wa mwiri ta makama kwi mundu ukomete wodi makwi mundu nginya wina irio fridge no ndangiciria to ndaina thayo ona kwi mundu wina ngari nja no ndangiuma mitwarithie mama rekei ndimwire nona gukoragwo wina ugima wa mwega wa mwiri na kone ni njuga kone ndirораgira TV uguo njuga ni Martin wiroragira kigoco jobu nini kwamba gukira ngagoca hamwe na mundu ucio oraina ngambararia Ngai uguo nawe wi hau wi TV ni mama eheragia gitirimwe no keheri iria ci hau mbere yaku ugeka kuguru gwaku uguo ugeka moko maku uguo ugacoka kariria neighbor ukamwira ni urajigua wega ukaigua kana arakuigua tondu no warie na mugambo wake kuma neguo ano Ngai ukiuhinga akiriguo no ukiuhinga mareke kwire pia uhinge ukore gutire mundu no mwa kuigua no Ngai uyu ma akuhete gya kuria ona gya kunywa na wale na wanywa ugathibata o wega tamakama niko gukwa ano ikwe mundu kinya turathibata ni na thibitari ekirito mibaibo na guku na rihite mbeca nyingi muno Kai na ni mareka nginya harambe ingi mweri wa kanana ma bia cioneke na mundu cidari undu ekete Ngai gutire mama Ngai no kuona tu ikare oguo na we maundu-ini macio mothe Ngai ni agwikira uragoca Ngai ki ukira wambararie Ngai itio mwambararie no mwire ni wega nundu wa mawiko maria ekite atia ekite na umuthi ndiragoca Ngai tondu umuthi ni wa tabarira ino ni anabii turahunjirio ni anabii ithaa riri ngi hena munabii uraingira wanaondoa giza wanaondoa giza wanaondoa ithaa ria mbere tuakihunjirio ni mukurino ithaa riri nario ria keriri ndirona no bishop wakuhiriria muthi ma bishop makurino meguko uguo ni kuga akurino wothe matikiri mitambo-ini magitwirorera o hamwe na andu ni aririkane ndio kana twi hamwe mwaki riu ko twi hamwe tungiri rwimbo-ini
wĩkĩte nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ marĩa mothe Ngai wĩkĩte
Asante sana. Honokeria andå aya mwathani gå tirä å ndå tå ngiuga mwathani no tå kwambararirie må no ma itha rä rä a mä araho kuingiria muhunjia wa kurekereria tabarira ya Sunday service ari othe muraturira gwa Kameme TV muthiki wa ruriri gutiri undu tungiuga no tugire ni wega amen. Asante
Asante sana. Thank you. Ngayoro murathima na mwike maundu mega tukagoca Ngai. Wow. Kuria nenda-ini twina Elda Maina Kamau HSC. Elda Maina Kamau HSC urajira jokerie technical itu ngatho ya guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tondu wa mitambo gucokereria ndinamenya niko ikiuma na thina. Asante sana. Thank you Elda Maina Kamau HSC. Ibrahim Dungu ukotuni sana. Mundu gwitwo wow. Ruse Duta, wewe ni shabiki wetu, tunakupenda sana. Karusia, thank you Karusia, Ngai wika maundu mega ona makirathimo acionera mekuria nenda-ini on behalf ona muso wa free area. Ngai rokurathima muso wa free area inyothe muragitwirorera. Ngai ndi undu ingiuga no njugire Ngai amurathime na tuge ta rwimbo rwa ati gutiri undu tungiuga no tugire ni wega. Asante. Riu ndirenda nigetha tuingirie muhunjia wa ithaa riri nake tio getagwo Bishop Hosea Kariuki wa kuma kuria witagwo Dandora 41. Yes. Uyu niwe wainite rubuga Yesu ari o maundu mathiaga wega. Mathiaga wega. Yesu ari o maundu mathiaga matekuyikizana. Wow. Kanitha warehe bothu kuria Dandora 41 kaeni hapo bururi wothe mugima ikarai muthikiriri nayo ndungata ino ya Ngai yaturehera uhoro uriku thiini wa Kameme TV muthigi wa rwe no guo nguririkanie 300 ndinengerete mundu ono omwe baby number 919155 ndinengerete mundu ono omwe riu no gerie munyaka we baby number ya 919155 akauti ya kirikei uretha munyaka ucio wa ndaika nini ukorwo kiamukira mbeca icio tukirikiriria na ndungata ino ya Eguto Bishop Bishop Kariuki kana Bishop Hosea Kariuki. Thank you very much. Haya, anonguririkania oro ringi ati nie na ni Martin wa Janeti hage kwira ngiri imwe andu 10 gutiri no mwe ndiranengereria tondu ithaa riri nirio rira marathi na mbere na gwikirirwo o mundu ngiri mundu urio gwikira rwimbo rugaga ati nitutwaranite wega kwaria ma nitutwaranite we jaine ciaku nguka jaine ciaku manguka no goci nako kanua gakwa kaihũire ngatho we niwe ũĩ kuona ati ũgũthi no goci na kanua gakwa kaihũire ngatho atĩa no wega arata aku makũhũrĩra thimũ makaigua rũbũrũrũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wahihinya thimũ yaku *811 *33 2 hash *811 *33 5 hash *2 hash *811 *332 hash. Yes, 2 hash. Na nĩ wega mwerekera kwa umonereria nigetha mahihinyi uguo nawe he message iguka udumire kwi namba ya 0723328846 nake mundu wako haria akorwo agwikira credit TV uguo ni support we kwamukira umuthi we kwamukira umuthi na we utekwamukira we haha nigetha uni support Ngai arokurathima na wike maundu mega eke urore munyaka Ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janeti nitutwaranite wega urwita skiza ya thimu yako oya thimu yako hinya *811 *332 hash origi oya thimu yako hinya *811 *332 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janeti nitutwaranite wega urwita skiza ya thimu yako Thank you very much. Hena madamu wetagwo Virginia kuma Uganda kuria Uganda kana Uganda aramenyithia ati kigoco twagoca arari murwaru na ni arikia kuhona. Amen. Ucio no wira mwega. Mundu urari murwaru ari kibare-ini no kugerera kigoco kia muthenya o muthenya ni arikia kuhona. Undu ucio tungiraha wa Ngai tumwire Ngai amukira ugoci. Thank you Virginia no thina mbere na hau hatigarite kuhona na ni thengi ndu wa gutwirorera. Karibu sana Bishop Hosea Kariuki kuma kuria Dandora 41. Microphone yaku ni nari baba itu. Eni. Karibu. Thank you. Yes. Thank you Martin wa Janet.
na gikundi giki yes Ngai wa maro murathima amen mbere ndina ngeithi nyingi muno cia Rehoboth House of Prayer Church Rehoboth ajira ngugeithie na timu yaku yothe na ni akenu muno thank you na 29 twiko ni Saturday no riu hautire Saturday ngi by the way 29 ithuothe twi harĩa matangi me hau matangi muno nĩ tondũ wa gũtwara Martin wa Janet ũthoni ona arĩa meha maratwĩrorera rĩ nĩ tũkũmerera nĩ kũ tũgakorwo mũndũ ũyũ rĩ ekwo atĩ arehe thirĩ athuri moke na mbũri na watumia otana moke na otana ndamera ũguo karibu sana mũndũ wa Ngai thank you hĩndĩ weke warĩ gũkũ kesha na wahunjirie ciugo njega mũno na ngũcokeria ngatho nĩ kuoneka Sunday nĩ njũĩ mabishop maingĩ me busy tondũ wĩna makanitha maingĩ haha na ndĩrakũhũrĩire thimũ na wetĩkĩra gũka Sunday Ngai akũrathime nĩ tondũ wĩna ũhoro wa kiugo kĩa andũ aya nĩ aingĩ mũno matwĩroreire ona arĩa hunjagĩria nĩ aingĩ acio othe mekĩrĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe rĩ mangĩigua ũhoro ũmwe me hamwe rĩ ti wega ndagĩka nini mũno karibu sana thank you mwirori witũ twĩ gũkũ Kameme TV tũkũhe kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩtũragia muoyo mũndũ wothe wakĩhoka na akĩigua Ngai nĩekaga maũndũ manene rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũmũthĩ kiugo kĩrangũrehire na ndũmĩrĩra ndehete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ marĩa makorete andũ nĩkĩo ndoka na ũhoro wĩtagia ũnabii tondũ Ngai nĩ ũhoraga andũ na ũnabii na ũthĩnjĩri na ũngĩhoka ũnabii na ũthĩnjĩri Ngai nĩ agwĩkaga maũndũ manene tondũ he mũndũ wĩ handũ ũhatĩkĩtwo mũno na gakorwo ena mathĩna maingĩ mamũhinyĩrĩirie ndoka ũkaria kiugo gĩthĩinĩ wa Luka 24 Luka 24 na nĩho rĩu tũrĩ rĩu titwe hau tondũ wa ibuku tũgũthoma Luka 24 tũkwanjĩrĩria o hau kĩambĩrĩria ĩkuga ũũ no mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o gũgĩkĩa rĩ magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wega ĩrĩa marathondekete na magĩkora ihiga rĩrĩa rĩarĩ ho rĩgaragarĩtio rĩgathengio mbĩrĩra-inĩ magĩtonya thĩinĩ na matianakora mwĩrĩ wa Mwathani Jesũ na gũgĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marigĩtwo nĩ ũndũ ũcio makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo cia henagia marũgamĩte hakuhĩ nao na rĩrĩa atumia acio metigĩrĩte mũno makĩinamĩrĩra maroretie mothiũ thĩ arũme acio makĩmoria atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũcarie ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ Bwana asifiwe amen hallelujah amen marĩ na indo nungi wega mathiĩte kũrora Jesũ tondũ nĩarĩkĩtie gũkua na makĩharĩrĩria mũno na mena kĩeha kĩingĩ mũno nĩ gũtigwo nĩ Mwathani no hĩndĩ ĩrĩa mathire kũingĩra harĩa ngurunga-inĩ Bwana asifiwe magĩkora ihiga nĩ rĩthengie Ngai nĩ athengagia ihiga rĩa mũtũrĩre rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo magĩkora ihiga nĩ rĩthengie nĩ kagaragario magĩkĩingĩra magĩkĩmaka mũno rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo marĩkia kũmaka mehũgũra rĩ hagĩũka araika erĩ andũ aigana nĩguo maandĩko marauga andũ erĩ o ta ũrĩa Ngai atwaragĩria Bwana asifiwe na mũgambo wake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo akĩmera inyuĩ tigai gwĩka atĩa tigai gwĩtigĩra Bwana asifiwe he mũndũ ũkoretwo ena maũndũ mamũtindĩkĩte mũno ndoka gũkwĩra wega ũmũthĩ na ngũrathĩre tiga gwĩtigĩra haleluya nĩ tondũ Kristo hamwe nawe na maũndũ macio mothe makũhatĩkĩte nĩ aroka gũkũhatũra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo haleluya gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ hata hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoretwo atigĩtwo nĩ mũndũ wao Bwana asifiwe kana mũndũ agakorwo ena mathĩna maingĩ mamũhatĩkĩte kana agakorwo mũndũ ũcio nĩ anyararakĩte mũno rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no Ngai nĩ atũmanaga githĩ nĩ atũmanĩte kũrĩa ngurunga-inĩ haleluya mehũgũra Martin wa Janet makĩrwo tiga gwĩtigĩra nawe mũthikĩrĩria witũ o harĩa we ũrĩ nĩ ũkoretwo na maũndũ makũhinyĩrĩirie mũno ona nĩ ũkoretwo na mbara ikũhinyĩrĩirie mũno ona nĩ ũkoretwo na ndwari ikũhinyĩrĩirie mũno tiga gwĩtigĩra Kristo nĩ ahonanagia rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Kristo nĩ ekaga maũndũ manene ithuĩ tũrĩ mbarĩ ya athĩnjĩri Ngai na Ngai anohorana na ageka maũndũ manene ndĩrenda gũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ
Ngai nĩ atũraga mũndũ mathĩna marĩa mũndũ aragerera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai nĩ oninagĩra mũndũ thĩna. Ona kũu ũciarĩtwo Ngai nĩ akũĩ. Ona akorwo thĩna ũrahuata mĩrũri. Ngai no anine maũndũ macio. Na arakwĩra wega atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Tiga kũmaka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tutanathi na mbere, he mũndũ wetagwo Daudi. Bwana asifiwe. Makĩng'athana na Mũfilisti wetagwo Goliath. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Onire kamũndũ gaka nĩ kamũndũ kahũthũ, ona gatirĩ na hinya. Haleluya. Na ũndũ ũmwe njũĩ, mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ehokete Ngai, ekuona nĩ atũraga muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akĩmwĩra atĩrĩ, we kamũndũ gaka nĩ ndakũnyita ũguo ngũgũtamburura, ona nyama ciaku nĩ ikũrĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Daudi hĩndĩ ĩrĩa eharĩirie akĩmenya wega Ngai wake nĩ mũnene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kĩnjĩraga wega akĩoya ikagũtha. Hallelujah. Nĩgetha ang'ethanĩre na mũndũ ũrĩkũ? Koja kiugo kĩake kiugaga wega atĩrĩ, akĩmũrora kĩmũndũ gĩkĩ tondũ nĩ kĩjanti. Gaka kamũndũ rĩu gaka rĩ kangĩnjĩka atĩa? Nĩ gũkoretwo na majanti makũhũthagia igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. No mũndũ ũrĩa ũkĩnina janti icio rĩ nĩ Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Daudi arĩ na kĩndũ gĩtagwo wĩyũmĩrĩri mũingĩ mũno. Haleluya. Tondũ nĩamenyete atĩrĩrĩ, haha iga rĩrĩ nĩ rĩthengie rĩa kũhotana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mariamu hĩndĩ ĩrĩa maingagĩra harĩa rĩ, moĩ mathiĩ kũnungia mbĩrĩra wega. Tondũ mũndũ wao nĩarĩkĩtie gwĩka atĩa? No ona nĩ warathĩtwo kuma kĩambĩrĩria. Haleluya. Atĩ Mwathani nĩakaingĩra kũu na ume mũriũku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Daudi akĩgeta. Akiuga Jehova, we nĩwe ndĩhokete. No mũthĩ ndĩrakwaria mũthikĩrĩria, ndũkanehoke mũndũ wa thĩ, wĩhoke Jehova mũnene wa ika. Ũcio nĩwe ũninanaga wika, ũcio nĩwe ũtũranagia muoyo, ũcio nĩwe ũrathimanaga, ũcio nĩwe wambaranagia. Na auga nĩauga, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akĩnyita kĩgũtha akiuga Jehova mũnene wa ita, ĩno thũ niĩ ĩno nĩ ndĩramĩnina. Ekire kĩgũtha ũguo, akĩgũtha kĩmũndũ kĩrĩa gĩgĩkua. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hai mũndũ mothe igũkua, iria ciananyarira mũtũrĩre waku, hai mũndũ igũthira mothe, iria cianagire gũthiĩ na mbere, iria cianakũnyarira, iria cianagiria irathi njaku cikinyanĩre. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Acio magũthiũkĩte imũndũ icio ndoka gũkwĩra ũmũthĩ ndoka gũthiũkũra, tondũ Jehova mũnene wa ita ena hinya na nĩ atũmanĩte hau we ũrĩ, o hau kũrunga, o hau mbĩrĩra-inĩ, ona Raisi kule ando malauga yakuyo gũthira. Ona ũgathikwo rũciũ. Ndũrathikwo nĩ ũratũra. Ndũrathikwo nĩ ũratũra. Acio maragia maũndũ macio no mekuga mũndũ nĩ aratũraga muoyo. Mũndũ Ngai nĩ amũrathimĩte. Mũndũ Ngai nĩ amũbararĩtie. Egithe mũndũ onaga nĩ arwarĩte mũno. Ndwari ya gũkua. Egithe nĩ ahona. Nĩ ahonete. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Jehova mũnene wa ita. Hallelujah. Nĩ atũmanĩte nĩ ũndũ waku we mwene. Jehova mũnene wa ita. Hallelujah. Nĩ akũraga ngoria icio cia mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Mariamu makĩririkana ũrĩa Ngai arĩtie. Makĩririkana. Cokai mũthio kũrĩa. Nĩ tondũ arĩkĩ muoyo. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtirakua, ithuĩ tũtirakunĩkĩrio, ithuĩ nĩ tũrarathimwo. Mũthikĩria witũ nĩ ũrarathimwo kũhetũkĩra Kameme TV, kũhetũkĩra kĩgoco gĩkĩ nĩ ũrarathimwo, nĩ ũrambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene kũhetũkĩra kĩgoco gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bora no kũmwĩhoka tondũ Jehova mũnene wa ita nĩ harĩrĩirie na nĩ atũmanire harĩa mbĩrĩra-inĩ. O hau ũronekana to thirĩte na nĩ atũmĩte araika. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũthiĩ na mbere. Mũhari wa gatandatũ ndarĩ haha na nĩ mũriũku. Taririkana ũhoro ũrĩa oigire rĩrĩa aratũire Galili atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakaneanwo moko-inĩ ma andũ ehia na ambwo mũtĩ igũrũ, na mũthenya wa gatatũ nĩ akariũka. Nao makĩririkana ciugo ciake, makĩinũka makĩinũka makoima mbĩrĩra-inĩ na makĩra arĩa 11 ona arĩa angĩ othe maũndũ macio mothe. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Makĩkĩrwo atĩrĩrĩ. Hallelujah. Kristo no nginya akauma mbĩrĩra-inĩ
aume kuri ari akuo Ini. Leto na Ngai rĩogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai atua gũkũruta hau we ũrĩ ndaroraga ũndũ ona kana kĩndũ. Leto na Ngai rĩogocwo. Amen. Martin Ngai auga nĩ auga. Ema. Ona mũndũ akĩaria. Ona agerie gũgũthiĩka. Ona agerie gũgũthinga. Nĩ marie. Ndakĩgirĩrĩria. Ũrĩa Ngai augĩte nĩ auga. Hallelujah. Amen. Tondu murango wa Ngai auhingura. Sure. Magutiri ungiuhinga. Ona umwe. Arekereria kirathimo. Gutiri ungikigiririria. Neto na Ngai rĩogocwo. Acio marĩtie maũndũ ma gũkũnyararithia kinya ũkanunga. Acio no megũka mauge mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Acio manaikara thĩ ona magakũnyarara. O ta Daudi anyararĩtwo tondũ nĩ kamũndũ kahũthũ. Martin mũndũ nĩ anoraga ũguo na mũndũ ũngĩkũrora. Ũndũ wa nini wakwa. Ona Martin ũguo anyihĩte. Ũcio. Na nĩ mandĩko marauga wega na ndũkanareke mũndũ akuirĩre ũnini waku. Oye, mũndũ akanjira tu. Nĩguo Job. Nĩ ũnini. Nĩ ũnini waku. Agatambũra Job ta mũraihu. One Ngai nĩwe ũgwĩtĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo. Ona ndũgetĩkĩre we kũnyararwo. Hallelujah. Amina. Jehova mũnene wa ita nĩaragũtũmanĩra. Maũndũ macio marakũgia no megũthira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo. Ũmũthĩ ndoka gũkũruta harĩa mbĩrĩra. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Acio magũikĩtie harĩa. Umena Jesu nĩ areka maũndũ manene. Nĩguo. Mwari wa mũico. Tũkĩrĩkia. Ĩni tũhoe. Na rĩrĩ Mariamu Magidali na Joan nĩguo na Mariamu nyina wa Jakubu ona atumia arĩa angĩ marĩ hamwe nao nĩo merire atũmwo mohoro macio. Nao atũmwo makĩona ciugo icio ta irĩ cia ũrimũ makĩrega kũmetĩkia. No igua. Amen. Rĩu nĩgetha tũrĩkie. Acio nĩ matarwo arĩa marĩ ho. Acio. Tagore Martin wa Janet. Ti andũ othe magũthũrĩte. Nĩ harĩ gĩkundi gĩkorwo kĩ mwena waku. Ngai arogocwo. Ona harĩ gĩkundi gĩkorwo kĩ mwena wa Bishop Hosea. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo. Arĩa mwena witũ nĩ waingĩ. Nĩ waingĩ. Job. Ona Ngai ona tũtindĩkaga tũtũmanĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo. Ta rĩu kwĩra Martin wa Janet. Ngai nĩ aratũmanĩire. Amen. Hallelujah. Kũhetũkĩra ũrĩa Tigĩra ndaririe. Ndĩrahoera mũndũ Ngai aratũmana. Bwana asifiwe. Ti othe thũ ciaku. Arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ. Aya marĩ na Jesu kũmũrora mbĩrĩra-inĩ rĩ. Marĩ atĩ irimũ ici. Ona ũmũthĩ nĩ warĩria ũmwe. Nĩ mũthĩ ndarĩria ũmwe. E mwena waku. Na tondũ niĩ ndĩ mwena wakwa. Na niĩ nĩ kũhoera andũ aingĩ mone Ngai. Na nĩ kũhoera andũ aingĩ mone Ngai nĩkaga maũndũ. Tondũ ndungata ya Ngai. Hallelujah. Na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ kũratha. Hau we ũrĩ Ngai nĩ arakũruta. Amen. Mũhari wa mũico rĩu nĩ kũrĩkia ndikwaria rĩngĩ. Na no kũhoya tu. Mũhari wa mũico koiga ũũ. No Petero agĩũkĩra agĩteng'era mbĩrĩra-inĩ nake ainama arora thĩinĩ akĩona matama marĩa ma gatani me maige moiki akĩinũka gwake agegearĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩkĩte. Kĩa mũico nĩkĩo gĩkĩ. Aratengera rĩa mũico rĩrĩa Mwathani athire no kũrĩ andũ mekũhikanĩte nake mbere mũno mamenya nĩ auma mbĩrĩra-inĩ. No taguo na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ andũ mokaga marĩ acerere. No Ngai witũ ndokaga arĩ mũcerere. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo. No nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno no Ngai ndekaga atĩa ndaceragĩrwo. Ngai nĩ aroka gũkũrathima. Haya, mahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria akũhũrĩre kana agũtũmĩre SMS. Namba yaku nĩ 0 kende mahe namba yakwa 0721 680 410. Cokera rĩngĩ 0721 680 410. Rũgama hau nĩwe gũtũhoera ihoya rĩa kumagara seconds tondũ thaa ici ndona ciandengeria mũno. Thank you. Etagwo Bishop Hosea na tuma nake itharĩ. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ kuma na kambuni ĩtagwo Worthy Start. Kambuni ĩno ĩratwarana kũrĩa UK, Canada na mabũrũri mangĩ matiganĩte. Wakorwo na passport na visa ona medical na kwĩna mĩaka nginya ya mawĩra na maũndũ maingĩ. Akorwo no wende gũthiĩ mabũrũri ũcio na ndũrĩ ona iratathi ona rĩmwe aranĩria na kambuni ĩno ĩtagwo Worthy Start kana wĩkinyie wabici ciao na namba ciao nĩ ĩno kana namba ciao cia thimũ nĩ ici nĩ 0702 236 949 na namba ĩngĩ nĩ 0769 087878 na waranĩrie na andũ aya na nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa guothe wĩriragĩria kĩrĩa mekaga matitwaraga andũ ngabu no matwaraga andũ mabũrũri marĩa metagwo ma athũngũ. Na Royce Mwangi nĩ arutaga wĩra kũu na no ũkorwo ũkĩaranĩria nake na
onake nĩ ũkũdirector ndo wathi kũrũcio nĩ ũkamũkora wabici ya World Start na maũndũ makwa marĩ mega. Ndĩrenda gũkwarĩrĩria atĩ ndĩna mũhotani wa ciringi 300 gwĩ paybill number ya 919155, mũhotani wa 300 wa paybill number ya 919155 aikorwo hakuhĩ wa mũhotani ũcio wa paybill number ya 9191 jikirie na haha 55 account yuma K gakũkũmbũra 300 nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩhoya tũkorwo tũkiumagara. Etwo Jackson Kihara. Jackson Kihara ndiyo kana era-inĩ my brother ogwĩtwo Karanja. Yes, Jackson Kihara. Hello Jackson. Hello. We mwega my brother? Mwega biũ. Njĩtagwo Martin wa Janet tabarĩra nĩ kĩgoco gĩa Sunday. How do gwĩkĩte? Ũgwĩkĩte maita maigana haha kũgeria mũnyaka? Nĩngwĩkĩrĩte maita mana. Maita mana. Nĩgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai we uga 100 100 merĩ matatũ. We nĩwe mũhotani wa mbeca icio. Oh, thank you. No tũrei mũrathime. Amen. Asante sana. Ngai agwĩka maũndũ mega. Ucio nĩ mũhotani witũ wa mbeca icio. Ngai twara mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mwakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩa twambĩrĩria tabarĩra ĩno kinya thaa ici tũrathi kumagara gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi warĩ. On behalf ya timu ĩno yothe tũngoretwo nĩ ahũri nanda ona arĩa othe makorwo makĩhe backup njega. Ngai othe mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Tito, Apostle Job, Royce na ahũri othe ainada. My producer, my director, cameraman othe. God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo Bishop Hosea nĩgetha ũtũhoere nĩgetha tũkorwo tũkiumagara nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mau nĩ makinyanĩra na Sunday itũ yakinya hau. Karibu. Thank you. Tuhoe. Amen. Na tukoragwo harĩa Dandora 41 kanitha wa Rehoboth House of Prayer Church. Yes. Woka Ngai nĩ agũkũrathima nĩ ũkuona Ngai. Ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai na anabii. Amen. Na tũtungataga mũthenya wa Wednesday. Tũcokie ngatho nĩgetha Ngai atũrathime. Amen. Ngai ithe witũ nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho ndĩ thĩinĩ wa TV ĩno ya Kameme amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku mũrĩithi mwega. Atongoria ayo ona ũcoke kũririkana Martin na timu yake othe maririkane Ngai no marathime. Nake mũthikĩria witũ handũ arũma othe ũratũthikĩrĩria wothe wena mathĩna mũnine na mathĩna wothe ũhatĩkĩtwo mũhatũre tondũ ũhatũranaga we nĩwe Jehova mũnene wa ita wĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene. Ngoro ĩyo yũrĩtwo nĩ hinya kuma mũthenya ũmũthĩ ndawĩra andũ acio arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ Kameme TV ũmarathime na ũmanirĩre mathĩna na twaigua ũhotani waku no tũgũcokeria ngatho na tũkwambararie na nokĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Namba yaku yuma 07 Mishokere 0721 680 410. Thank you. Wahora nĩ ngũmateithia. Asante. Amen. Thank you. Rekei tuonane muthenya wa Friday kesha nene muno kwambĩrĩria thaa 4 nginya cikeha thaa 7 tugakorwo haha na rĩa tũgagĩtũngana muthenya wa Saturday kũrĩa Matangi Kibo kũrĩa aratakwo magakorwo makindwarĩte nĩgetha naniĩ gagĩkĩrĩhe thirĩ wa mũtumia ũrĩa ngoragwo nake egwĩtwo Biti wa Maitha. Ũguo nayo goka we ũkanyite na inyuĩ mũnyitĩrĩire gĩro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Na mwathi na bena kũhoera Ngai wa mũrathima na muongerere o mũndũ kĩndũ. Kwa heri ya kuonana. Twende. Nari undi mugendi Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oiga jikoro que longo die me quiere ungo cararie ahoya male makiambelelia nigedarele akogodaira kai wako ukajigua
We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kung'ethanĩra na mukawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Jongwa ya muthekehe. Mbere ya andu. Mbere ya andu. Nĩtikũrĩo mũrata. Harĩ andu. Ngayambania tondu Habania ũcio rĩ, muoyo. Habania. Ni atwarakĩrĩte nake na thimũ. Habania tondu enyũkarĩ. Auga atĩa? He kawĩra tũrendaga kũruta. Karĩkũ? No he kawĩra tũrendaga kũruta nĩgetha agĩka atĩrĩ ahota gwĩka atĩ. Mũkũgũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Mũndũrũme no wa Ngai na riũa. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. O maitũ. Niĩ na nyũmba yakwa yothe twĩtungatagĩra Ngai. We nawe watiga na wĩtagwo wĩ mũthaki ũgetwo Jemithi. Ũgacoka ũkauma hau ũgathiĩ na nyoni ũgaikia mũhuko. One Fraji. Fraji mũkũngũ. Fraji. Ũkoya nyoni ũgaikia mũhuko. Ugacoka ũgathiĩ kwa hapa. No nyoni ĩtakĩ na problem. Aca, no nyoni ĩbataire gũkamũtĩ igũrũ. Na nyoni nĩ kĩũmbe. Nĩ ũmĩikie mũhuko wake. Nĩ itũ. Ti ngũkũ na ti kũrĩa ũrarĩa. Nyoni ĩyo kuma rĩa ombirwo ĩrathiĩ mbere. Nyoni ĩyo. We ũngĩrwo ũtwarwo harĩa outing rĩ. Ũtwarwo nginya ndenderũ no ũrege. Ingĩregai no tondũ ndũrĩ wathi ndenderũ. Nyoni na nĩ kanina nini ũcio kangĩkena atĩa. Kerĩ tũgatwarwo nginya. Mene mwambĩte kwaria na kagaithia mũnabii. Keha. Habania. Keha. Kanyona kau twagakaraji. Mũkũngũ ndiuraga gakwari. Mũkũngũ kanyoni. Nĩgakuire. Acha tige ku. No ũciwa ũrĩa nako. No ndũ icio itiaragio mũno. No ũreke inde mwĩrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo mbũri kũiywo. Mbũri kũiywo ti rĩa mbere. Na he mbũri kũrĩ mũndũ ũiyaga mbũri. Akaigaga gĩthi nayo.
kuri ungimuiyaga mburi na uri onayo hau haya akaiya naye gwaku eni Takaiya ate. Atea. Ariyaga riri taru kuri gwaku arithagia. Hau kuri acumari riri. Kuri acumari ithindia mwiri ni kuri thina wa kiria. Ni undu wa kuria mirari. Na indo ingi itiganite taru amarangia. Mara uria amarangia riaga mirari. Tau mundu taina mubango. Ndio nayo ni endaga mubango. Uria guthaga tau. Ni munyaga magego muno. Ni munyaga mirari. Ni ya munya uria munyaga magego ri. Riu kugakorwo kuria acumari ri. Thina wa magego iguru muno. Madagitari magatora ingi na ku ni wa mere. Riu marigitari ni ingi muno. Magego. Mwena wa acumari. Riu ku mwena wa acumari ri marigitari maingi ha muno ri. Namo magego maria makoragwo namo. Makanyiha. Niko muno. Ino ndo wa munyo no nginya wikiro igego. Nake mundu wa mbere guthondeka igego ria mbao etagwo JJ Mwani uria woinite tunyanya speed. Mwani JJ Mwani ni wa mbere guthondeka igego ria mbere guku Africa na ria ria mbao. Igego riake. Ni wagithondeka. Muringamu athondeka igego. Agicoka akenjia guthondeka magego mangi. Ona magego maria akoragwo ekirite niwe withondekei. Tutirareka hii niwe withondekeirie igego ria mbao no ni ihindi ni kuri ihindi ni tiko ria ni muti ni materia miumu etagwo hard body etagwo ata miti no miu hardwood oneyo niguo ndiroria atiriri riu kuri magego ni mathondekwo ri mburi ino ro riu no turorete riu kuri gogwitwo cumari ri noguo marigitari maihurite kuu maitetwo kuu ni thina uyu wa magego ni thina wa magego wa munywa ri mararehwo maguka magwikira magathira makiona riri riu ha uria tugwika ri ni twethe mabunda Fuda simairete ni naona fuda simairete. Fuda simairete. Fuda simairete. Fuda. Na simairete. Tia ni fuda ni simairaga kona magego. Tiga jigwe kigamba uria kimenya njiraga ri. Ni ndito na fuda rekete. Ni na nderirwo atiriri. Ikigamba ni nderirwo atiriri. Fuda yo ya atiriri. Ni itaona githungu the beast of burden. Itorete kuwete. Atende mene watu ekira na gukurutwo funda. Icioro. Itwaro gatina. Iwa madimene kurekera kumenya ate etwekane arapatagia kahwako kuria factory. Funda ndirate yakuirwo ni ngari. Yarekire egereka igikwa ni gikeno. Ate yarekirio yakuire igeni. Yari nani ndoraguete ndorete kuithetio ho iboko ndenda kuo rekekene ekwa ate bika bu iguru yani maita mayo etorete ekuite umuthi kuo yako yakuire ne gukena na reke kwere kemenye githinjwo ndo ni athijirwo ni arigo no wari okay ndio atete yathijirwo kete gyateirwo na arigo nero ote ndiko kirio ni no wari uko wateirwo rware ikiria notiare ire no yathijirwo yothe acha gwakiririo niki funda ndareire no kuwa kuire no kuwa ndakuire nyo mwarire toro kire ni ndakio niare ire nyo nyo mwarire muthuri waku ria kura yeye ndakire nayo kenuku gia kilo 3 nginya munene piu ngimunengera ndinagie mwena makai ngimura karakai gicoka ngicembia njuma na hindi nda ndacoka hwaini ri ndacoka hwaini ri ngigua makai akigamba ngiri mwate ogo no warete nyingi tondu maundu ma bunda ongerea kindu gia bunda ni ukuhagiriria mitugo ni ukuhagiriria atena mathe gutama urenda kuaniria mitungi iri no mundu no atigiria muthe ni mwarire na mwanjira uria nyamu ya ina chama mwakirete indo gutitangwo ata kwanja we no warirwo we no warire we iwayo
Wei wali anga mono kuga woi gathega atire gakundehera nyama te. Wei munene kare buri re kwena guthinjitwo igana kirima woi ona majagwa rengai. Wei muorono wa bunda. Wei muorono. Mamiriria wothe ni kina ndwenda akumirio muno akarenga. Wei wa akirugaga. Leo we andu amegwetwo gukuria ruwe makiona ruwe sumari ri bunda ri mekira andu magao ma bunda ri ni maragia na kamutuko ka bunda haya wekiro ukona ciana no matekeirikia ogo haya kirito magego kwa jamaa mana thutha ate Udah thutha memeri double kemena go magao ma ruba okona mwalimu ri mwalimu thukuru ekutimari akona kirito magao ma bunda ogo mwana ni araherithio mwana ni akuhurwo akamera mathike haro atemake haro mateke mwalimu akaruga agaturia maru akira ciana ruga maiha thutha aithi ndanyitire uo na moko haha thi aikia maguru mateke mathe papa mwana akaringwo akona kana maraikia maguru Ayayaya doria wana maundu mau twake namo hezogofina mari kuo hezogofina twakire kuo na wana washimari wajitie hezogofina atecia mari gori ona andu ashimari makimenyire leo mwana etuga atiriri papa teke kuria kiwe cia mani tari mwana wa bebe kirasi angihitia na ndio ciana ikihitagia mwalimu iteke ria keri na mwana ucio ndekuraga no unake tondu ri tu ndari na ofu ndari ofu ndora mucema ri ona ndio konde kumuringa ewe giteka kona ndi iguru kana ria hituka kana ria kate akabatia mwana riu maringagwo ciana cie double ndaringaga mwana eika cikanyitanio ciana ta 10 kamumu ndategoria haha mbere makaiga piru chairman piro yake ndio mwalimu aringa matekere papa kefu ndari uria ndio wiko atia kokere bunda ndiko kigeria papa ewa karinga papa yo no kere chiga ewe ndo wala example kwa jana le mwalimu ni adikari wewe alifuda ate yadie kari wewe alifuda twende twana neto theta ya constitutive punishment nyokira agatwana yeni Ndio mwira kemenyitani ale bunda. Kemenyitani ale bunda arazo jirie. Ategemeje bunda. Na ndo mwenyanya. Amwire atiriri kemenyitani uru aketuthi ya waikinya. Kemenyi. We umenyaga bunda utiganu wa kwania kwa bunda na kwa barathi we ni uyu utiganu. Kamurigite mwana wa barathi bunda anagia atia. Niguo menye utigano ature wa barathi ajie na wafu na wafuda na ndare icio mukegura mbori ariho wale igaka icio no na kwaje ugura wafuda wafuda kang'eng'ari titene ne hoae hado menyora gabetie bobo yake hado ora tiba tele gide wafuda no na ha ni kanye ya bakora na butera o sirete ya itsenga na huda ego ko ni ko kanye tene ha odare buda no ekele no ginya ge adore ndo buda na ciore buda ni riri ni kaundu kau ka kumbu ngake ya honi ni kuhuna ale de bia boroge ona ko tikiro wa kanitha ate huda de kometa honi no de ona ko kuria waku ona kemenyida gikomata rite no badi ukekaiwa gamba ume meke huda igabaga auta evero wanao no badi ukekaiwa gamba ume era wadeja ahead Nega bagateta gui de oguo. Loke wabuda yawa. Ate? Barabi.
Ogua barathi yagwa. Sema ndo ni nyu. Atiriri, kai kimenyi atanatuika bunda mbere ari barathi. Ni wona ya wagereirwo. Waigua guo. Ukehera no kehingira. Ucemoke chotherie. No mirore. Wa mirora wona ya kagicunji uguo. Yakuonia ki. Mwena ore ekoiga muno. Nikuo thina. Nikuo thina rauma. Ni wala. Haya, hairagia barathi u. Ona ni ndetie barathi. Wacha ni Jesu. Kwa mugaruro. Kwa Mugaro 1956. Ate kwa 1956. Kimenya kwa neguo. Kwa mugaruro. Chaka. Na ithe ndoingirie mwaka ogithira 1956. Haija mwaka ogithira kwa Mugaruro. Ha chaka. Ogwo nikio oyo wa nyamu ici. Ni nginya rucika muingira ngoro-ini. Makahanana. Ungitindania na kindu ri. Utukaga gufunda. Tigo kwa nona nginya kanga. Nona tale gukenda guthie githaka. Wenda kunyita nganga. Oya chuma. Na oya kaletso. Waje kurenga. Nĩguo akamba koguo gakĩrenga ũreka cuma gagacoka igĩtiria nĩ gakaire ingĩ nĩ best yao nĩ best yao raciĩtĩra thigũkũ ona tondũ ĩho rĩ ena ũcetanic ona tũtireketie magego rĩu magego no aigua kũrĩa cumarĩ magego nĩ manjia gwĩka atĩa gũthira tondũ andũ manjia mĩtugo ya mbu makĩona menjia gwĩka atĩa mambũri haya mambũri nĩ mekagĩrwo mambũri nĩkĩo ũga mbũri igakorwo hakuhĩ mbũri cia cumarĩ rĩ nacio mbũri mahuti marĩa irĩaga rĩ nĩ maruru kũrĩa mĩtĩ-inĩ mĩrũrũ ũgakora mahuti magego mau ma mbũri rĩ harĩ ũndũ wekĩrwo rĩ nĩ ũndũ wa kũrũrĩrwo rĩ wekĩrwo rĩ kamwe kamemethũka ũkĩrinda mĩeri ĩrĩ nĩ memethũki nĩ memethũki ũkabatara rĩu makĩona magerie moke nakũ maingĩ na gũkũ rĩu bũrũri maingĩ na gũkũ Garissa makĩona na gũkũ ikamba-inĩ rĩu kũu nĩkuo manjire gwetha mbũri magerere ũrũrũ ũrĩa rĩu marĩgĩtarĩ maroka rĩu marĩgĩtarĩ maya makĩona atĩ handũ ha gũkareke matũme waria waria moke magĩre magego waria rĩu mathiaga mbucĩrĩ-inĩ harĩa mũtwe arĩa maragĩthĩnjĩte mbũri kana ngo ira nĩ mũrathĩnjĩte mbũri tũrathĩnjĩte mũtwe wĩha makamunya magego mau magacoka makĩrwo atĩrĩrĩ mwarehe magego maya rĩ magego maya ongorwo nĩ mũtwe nĩ matherũkie koguo nĩ matherũkie nĩ macine koguo igego rĩrĩ rĩekĩrwo rĩ ti rĩega ta igego rĩ fresh rĩu makĩona atĩrĩ handũ haha rĩ nao aya metagwo waria matikwaria megwetha magego fresh na rĩgatwarwo rĩrĩ hiũ mundu ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ no gwa ndĩu moka na gũkũ bũrũri-inĩ mundu ũrĩa wekĩrwo igego rĩ agakorwo aikare standby igego rĩũke rĩmbuga rĩkĩreke munywo ũguo he mbũri rĩrĩ hiũ mathiaga rĩũka rĩharũku we wikare wathamĩtie kanua moka no kũharũku nĩ grafting igego rĩrĩ ihiũ nĩwona makuaga ũgakohwo wega kana gaikio thamos nĩ ndĩhoragia Thamos rĩu andĩhoragia karĩ thakame no tayo tondũ ndwagatire andũ ũrĩ hore rĩu ũrĩa mekaga rĩ nĩkuo ngũmwĩra aici a mbũri mekũnene rĩu mokaga magoka gwaku kiugũ ona no maraia ona thikũ ici ndĩkaga marĩgĩtarĩ nĩ manyihanyihĩtie mawĩra rĩu magoka gwaku kiugũ mwĩ toro ithuĩ mũtiagĩkoma magakũra mbũri magego na megũkũra nakĩ buraithi mbũri yohwo rĩ haha mbere gekĩrwo piru nĩguo ndĩkaiguĩke magakũra magego magakũra ma thĩinĩ rĩu wona mbũri rũcinĩ ũrona ĩrĩ oca ĩyo nayo ya gũthekia rĩu mbũri nĩ ithekagia mũndũ rũcinĩ mbũri iramenya ũrĩa ĩreka ĩthekagia mũndũ atĩ mbũri iramenya ũrĩa ĩreka ndĩngĩgũthekia rĩu makĩrigwo atĩ nĩkĩ mbũri ici ciramboeka rũcinĩ tondũ mbũri yaikĩrio thara rĩ ndĩrarĩa makamburu nĩ macomore wamĩra rĩu no ĩrugĩirwo ũcũrũ mbũri ũcũrũ wa mĩrĩo ĩgatherũkio ĩgakimwo ĩkĩroka mũtu kanini ĩkongerwo kamũtu kanini na mũicucugire ndokĩnina andũ nĩguo mbũri ndĩkamboetwo gacukari gacukari kanini ũguo gĩkĩrwo kamũtu kanini ũguo ka ngano ũndũ mbũri ĩkũigua nĩ yapendeza
Ndora yongo jamani. Ndora kwa na buli nyike ya hoho. Ndio gupendeza. Ndio gukabo. Kado ne mere ya semuki mere ono yo meigi haru. Na kiro hoho guo kagapendeza. Acumbika ni uguo kanini uguo. Uyu nduge gupendeza. Ona tudania nyuta tudania. Ate boso ciga nona. Na dania. Yani boy yani ajagi gerere. Ona ndire na riu. Na ndio ajagi no. Acoka toro. Atire to ni mwari kuo. Tona ndire ndwetha gumie tondu makaburu magutha gumia me. Tondu mwari kuo ri, mwari ge kurutwo mai gwari ni. Wera mkungu. Kitorutwo. Mwendio. Twendie magego. Twenderia acio. Ai matiaguraga mbeca cina kuri. Na chama ni nduraga wega. Maguraga ati. Matiaguraga wega. Na chama ni nduraga uguo. Ona ananire mere 50 makaburu ndari. Ananire mere 50. Ananire mere 50. Chama ni nduraga makaga kugura wega. Thogora ni gwari. Thogora ni gwari thi. No korwo mari na mbeca njega. Tutingecokire na igego guo. Wa pesa. Oyo karatoka. Ndio mrata. Karatoka kile twana kangenya. Ndio mrata. Mrata wa ujeva. Ujeva. Wa ujeva. Take nyito huko kwa Kadwaro. Akenya kaburi. Kaburi Akegwe. Na kana ko nyito kiyaburi. Mrata wa ujeva. Betegia bia. Ocio na agereirwo anyitwo na mburi iyo. Turaka kutarĩria. Origo. Wewe ore wetagwo ata. Andu awe jetagwo ujeva augire. Jetagwo Ngai. Umetako, umetaro Ngai. Owo yako. Ta waciareirwo ko. Kwa Ngai. Aya. Ndio ahujia tharagu agua. Kero bas. Na kenwe no ri. Wabe utonie kwa nyuniko. Akiwa witene matuine no gwikaga atia guku. Ona mekurio, ona ne. No gwikaga atia guku kwa nyune matuine nikio reka guku. Gwikaga guku. Ni witene matuine ukojoka kumaga. Haya. Ni ndurika. No tane me akuari. Tumana. Kau matuine. Tairira. Tumana. Akwende na kone gora gore. Ye gwito mumene matuine na kuago. Kana matuine. Ukariga. Ati gukuri juka wega. Komara. Age koroko ma eri rothie thi ukama thia ndwa. Aujega gakoro ni ko ngoma. Koro to ko nete. Ocio wa Ngai ucio. Wa Ngai ucio. Ya mutheke hejo.